Mateta ma arutwo a University ya Kenyatta kwaga gũkuruhanio mũtaratara-inĩ wa mathomo ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya KU nĩ mareganĩtwo namo nĩ ũtongoria wa thibitarĩ ĩno. Hĩndĩ ya board kana management tũngĩgiria students moke. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ institution ĩrĩa ĩrenda students moke mandĩkagĩra board regulator, medical board kana nursing board. Makamoria kana no tarũ thibitarĩ teno no ituĩke institution yao ya training. Na board igatũma andũ evaluators magoka maka-evaluate magatwĩra inyuĩ KU rĩ no mwĩrĩ ready ku train pediatrics no mũtirĩ ready gynecology tondũ board no ĩngĩruta wĩra ũcio. Mugenda ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa board ya ũramati wa thibitarĩ ĩno orĩtie ũtongoria wa University ya Kenyatta ũkinyũkie makinya marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo kwandĩkithia arutwo board-inĩ ya ũrigiti na kanjũ ya manathi nĩguo kũmahotithia gũkuruhanio mathomo-inĩ maya. Tondũ nimukudirikana students yothe cia medical they belong to the board. Kuno maka board yoke to assess. Tuna students kuma institutions ta 10. JKUTTRH ni maroka, USI ni maroka, Mount Kenya ni maroka, medical training ni maroka. So we have all these students ni maroka. KU aria maroka. Ndato ni maroka ingi ni aria to muhaka magie na rutha rwa board. Acio ni maroka. Aria mataroka ni aria muhaka university ithi kwi board yuge turenda KU ituike training. Ona kome rigonda ni yugite. Sio no makamorie. Mugenda arĩtie hĩndĩ ĩrĩa aramũkagĩra ũteithio wa mbeca iria nĩ cia kwandandũra rũhonge rwa ũrigiti wa ndwari ya cancer. Ũmũthĩ nĩ twacererwo nĩ Dr. Manu Shadaria na egũkĩte gũtũhe mbeca nĩ atũhe 40 million nĩ ũndũ wa ku-extend cancer center. And I'm sure that this, when it's in operation, it will be a great support, not only to the Kenya, but many other adjoining countries. Mugenda augĩte oho nĩ mekwambĩrĩria mũbango wa kũhũthĩria arwaru a mũrimũ wa cancer ngarama ya ũrigiti. Akorwo rĩngĩ nĩ werwo wĩna cancer na nĩ kwenda chemo ũkĩrwo rĩngĩ 30 sessions wakorwo NHIF ĩrarĩha ta nuthu kana 20 sessions. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno maratuĩka stranded to matirĩ na mbeca cia kũrĩha ici ingĩ 10 ciatigara sessions. So tũgĩciria na CEO na board tukiuga tucaria endowment fund nigetha Kenya mũndũ wothe woka gũkũ na ndangĩhota ku afford ciothe iria cira supportwo nĩ NHIF tukamũteithia. Thibitarĩ wa KU ũrongoreirie gũkorwo na wodi irĩ na ũhoti wa gũkomwo nĩ arwaru 200 a mũrimũ wa cancer. Ngĩribotera Inooro TV Getu wa Maria wa Mũigana.